Gatagati-inĩ ka arutwo arĩa marokete kũinĩkĩrĩria igeranio cia KCPE na KEPSA, kũrĩ anake magũkorwo magĩthiĩ kũgimarithio ta ũrĩa ũrĩ mũtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ũmũthĩ aciari a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩkinyia kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya gũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio. Mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩno kanitha-inĩ ũyũ Julius Mũriũki aratarĩria ũrĩa kĩmera kĩa mwaka gĩgũkorwo na imwana nyingĩ iria iragimara. Nĩ twamera nĩ necessary nigetha mathiĩ kwĩ mbarĩa mama na ũyũ tũra expect nake egũthiĩ amũtare na nigetha amwĩre ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtĩa aciari aya, nigetha mwana ũyũ ndakone o ũhoro wa gũthiĩ gũtinio, no akorwo akĩmenya kwĩna ũhoro wa gũtĩa na mũndũ akoragwo akĩmenyeka nĩ mũgima na ũhoro wa maũndũ marĩa areka ona ti makĩria ya maũndũ marĩa arari. Mwena-inĩ wao aciari maugĩte atĩ magimarĩtie ciana ciao kĩmũtugo metekũrora mĩaka kana kĩrathi. Ciana ici nĩ ndĩrona nĩ ciagĩrĩire na nĩ nginyaru kũgimara, tondũ tũngĩrora ta Jesu Kristo akĩgimarire na mĩthenya 8 na ũndũ ũcio tũtirakĩona handũ acokire kũrehe mathĩna, na koguo ndirona kwĩna thĩna tondũ kũgimara kwa ma kwĩ hakiri-inĩ. Ngĩbeanaga my case study, my son ngoretwo ngĩona nĩ arabota gũcope up in the society well na maũndũ ma kũrũmĩrĩra ũkristiano. Kwa ihinda rĩrĩ namba nene aciari makoretwo magĩtiganĩria kũgimarithia ciana ciao na njĩra ya ũndũire na kũmarehe kanitha-inĩ, ona gũtuĩka ũndũire nĩ mĩtaratara mĩrũngĩrĩru nĩ irakorwo ikĩrorwo kũigana. Rĩrĩa ũndũire nĩ ũmenyithagia ũkristiano ũrĩa wekagwo, naguo ũkristiano ũgathondeka ũndũire ũcio ũgatuĩka ũndũire mwega, na koguo rĩu twĩ kanitha tuoete ũndũ ũcio nĩgetha tũkaruta ciana icio na mĩtugo ĩrĩa mĩega mĩrũgamĩrĩru, maũndũ mekũrũgama wega nĩgetha tũgĩe na society njega na mĩtugo mĩega. Kũringana na Ngĩcũirwa nĩ ũndũ mũtheru na rĩagĩrĩire gũtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ciana gũthomithio maũndũ ma Ngai. Na nĩkĩo tuoire mũtugo ũcio wa kũruta ciana ũhoro ũcio wa kũmagimaria, nĩ twamagimaria tũkamatwara mĩtaratara ya morutani marĩa maringaine na Kristiano, ona tũkĩmaririkanagia ona morutani marĩa magĩrĩire ma Ũgĩkũyũ nĩgetha magatuĩka Agĩkũyũ Akristiano ega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.